ni wega muno nginya kuhoyagira kioneki giaku okahoyagira cioneki ciaku kioneki giothe wina kio ki back na mahoya cioneki ciothe cia ciana ciaku si back na mahoya tondu ni kuri roho wa mbea muiyaga cioneki cia andu Ngai ugakoraga wina cioneki na itiraguteithia niguo kigwa mundu ucio ma idea ma biashara mundu ucio ma idea mega no idea yo yenyewe ndingimuteithia icai muni ukoraga nginya kwi andu me idea we ni hotaga kwira andu angi na magathina magatherema no idea icio enacio gutire muteithagia gutire wake wira wake no kuruta ma idea nginya no umuria ri cia ke idea urutaga na stress cia guteithia ni ma ni roho wa mbea already visions yake ni cioirwo ona akiruta uguo ikoragwo ikite atia ikoragwo ithatite ndingimuteithia mbea ri mutingoe munene muno gukira mwiri okay maita maria maingi aganga matumagira mbea uguo ne mutingoe munene ni maundu maku mothe ri matuike karigia mature methutha ni guoya muingi muno icio turaiga roho niguo tondu kindu kia bene ndaigire ha saitani ndari matharaita mangi ahuthagira niguo kiria ahuthagira ni guoya na gwikira guoya ni akuhota koguo nigetha saitani ambia kuhotereria amba kuhuthira guoya no nginya nyamu yo ambe amikire roho wa guoya nigetha iku attack yes korote murata wakwa we mwega ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukigwa we haria hagirire Ngai akurathime muno we witikirite go subscribe na we unumagirira na we uta subscribe ite hihi ekoro ni rita ria mbere kwirorera platform ino no uthiage uguo ne tukurehagira maundu mega na ona utanathie abo subscribe hau na ni kuri andu angi nao meroragira na matiri ma subscribe ni mawe ni mumakagia muno ukiota atia kwiroragira guku mana nduri wa subscribe na no amenya subscribe yo niyo koragwo unyitirire nayo no kanyitira platform ino nayo nduthi hau handikitwo subscribe uhihinye wake hihinye no hihinye notification bell niguo da upload content ugakoragwo ukirorera itikira tu subscribe murata wakwa joke nguririkania ati ni ngwendagiria migunda kuma gwa Tayari Lands and Housing kambuni iria ihokekete muno kambuni ya kwihokwo muno na ni ndugamaga nayo tondu ni njuga ni ndutite wira na kambuni ino makiria ma miaka 3 na ndiri ndaigua uru wao ndiri ndaigua matunyanite ndiri ndaigua andu magi complain ni undu wa taito kana kindu giothe ni kambuni ikororaga na njira njega muno na njira igwete so ugienda uhoro makiria na nguririkanie ndina project njeru ngukulaunchira kuma mwena wa Kithioko very soon I have a new project njega muno na taru kuria ngwendagiria migunda ma taru uri uraigua ati andu mara affectwo ni mayaga kundu kwina flooding kugutire ni kundu kwega bururi mwega kuigananirie wega tondu ni nguthie kuo nginya ngwere video wone uria kuhana ni kundu kwega muno gwa kuigithia nakuo hurana beno ni undu wa horo makiria 0715999909 ugikenda kubuka kana kuigithia broti ciauma uge okerwo just call that number tukwandika namba yaku immediately project yo yauma ugakorwo we notified undu ucio ngiguririkania ati ni ngwiraga ungienda kugura credit kugerera M-Pesa or through M-Pesa thimu yaku A10 wina line ya M-Pesa ungienda kugura credit na njira iria njega muno na njira huthu muno line ni o yothe Telcom, Safaricom, Airtel hizo zote ukitaka kununua credit ama airtime ukitaka kununua bundles ni nguheaga pay bill iria ungihuthira iria ikoragwo ati ni rago serve na ihenya muno pay bill ino ni 193 na uguthi kuria kwa M-Pesa ugathi hale halipa na M-Pesa ukauga pay bill 193 ugacoka ugekira namba yaku ya thimu niyo account ugekira credit urenda kugura ugekira pin weka uguo ugakorwo ni wa top up line yaku na now we are ready to go na ngwiraga riu weka uguo ungikorirwo gikoguo ngigutariria nigetha ugure bundles tuthikiririe Pastor Sam Mwaura tondu jone mumwendete muno ndungata ino ya Ngai ni jone mumwendete muno na muthenya wa muthi ndakena muno gucira ni mutungatiri uyu Pastor Sam karibu sana asante sana platform ino asante sana na rimwe ni udea muno ukenda kuhurithia bara kuri andu aya niguo although ni ngui wina maundu maingi muno wina biashara ciaku wina kanitha ndina family wina family ndina soso itu wina soso anyu
Nyenda kurora nyendete muno no underete. Nikio unjiraga ndaguthuka Murang'a. Mutumia ucio nende gutwara kuriwe. Eni. No 1915. What? Ugo ni aguthite igana na makiria. Ayayayayaya. Ndukimundehere hato chiti chati. Niwe underete. Ndwarangie maundu maigana ona. Ngukurehera. Ona ti kundehera ni nie nguthio hau. Niwe uguka. Eni. Na ni mutumia mwega muno. Okay. Mendete Ngai. Niĩ ngĩkora nĩ ngorete cũcũ agĩthiĩ morning devotion na nĩ morning devotion na nĩ wa Catholic ngĩkora nĩ andũ arĩa matũtigaga toro agathiĩ mahoya. Okay. Koguo nĩ mũndũ wendete Ngai mũno. Nĩguo hau. Thiaga kũmũng'etia na tau nyuma kuo mothe. Haiya. Ndamũng'etia na ndakĩmũtiga hau wega. Okay. Ndĩmwendete mũno tondũ niĩ ndiũĩ ũreri wa mami. Ũcio nĩwe ũnderete. Nĩguo. Nĩ ngenagia mũno. Nĩguo. Thengio mũno. Ngai aromũtũria. Nĩguo. Eni. Anjĩrire atĩ Ngai nĩaramwongeire mĩaka ĩngĩ 40. Aca 40 ndagũkinyia. Nĩkĩ? We 40. Eni. Rĩu ũyũ nĩ mĩingĩ mũno Pastor Sam. Aca. Angĩkorwo nĩ akinyĩtie igana rĩ. Mũndũ wĩna mĩaka igana rĩa 40 rĩu nĩ uinũkage ũkamũruta nja hwaĩ-inĩ ũgacoka hwaĩ-inĩ ũgoka ũkamũcokia. Tareke ngwĩre maũndũ ma Ngai. Niĩ ndiĩ ndaigua arwarĩte. What? Ndarwaraga ndiĩ ndaigua atĩ arwarĩte. Na meciria me sawa piũ. Me sawa. Maitho me sawa. Matũ me sawa. Na arenda gũikara mĩaka ĩngĩ 40. Aranjĩrire nĩ Ngai ũramwongereire. Nake cũcũ. Mĩaka 40 nĩ mĩingĩ mũno. Anjĩrire Ngai nĩaramwongereire ĩngĩ 40. Ni na no ikare. Ni na ngagĩikara thĩ nginya njiganie. Nĩtũgũthiĩ kuona mũtumia ũcio. Eni. Karibu sana. Asanti. Hau. Nĩguo. Karibu sana Pastor Sam. Asante sana. Last time nĩtwaririe ũhoro wĩgiĩ iroto na cioneki. Na ngĩkena mũno nĩ ũndũ wa topic ĩyo. Nĩguo. Na ndiũĩ ũmũthĩ ũkwenda tuoe mwerekero ũrĩkũ kana ũkwenda tũthiĩ na mbere na topic ĩyo. Kana ũkwenda twambe twarĩrĩrie ũndũ ũngĩ hihi. We nĩ wokũnjĩra ũrĩa ũkwenda. Ũmũthĩ ngwenda mwĩroreri witũ tũcũthĩrĩrie nĩkĩ gĩtũmaga arogi mahũthĩre mbĩa. Kamahũthagĩra mbĩa? Ni makahũthĩra ndundu. Okay. Makahũthĩra nyenje. Nyenje? Ici tuonaga nyũmba? Na nĩ mahũthagĩra nginya ndinoho. Na nĩ mahũthagĩra nginya nyoni. Na nĩkĩ gĩtũmaga ihũthĩke. Okay. Na nĩ njugaga maũndũ mothe marĩa tũkoragwo tuonaga nĩ ndaigire caimo maũndũ mothe nĩ ma kĩroho na kĩonaga mwena ũrĩa ũngĩ wa ndaimono gĩtũhinyĩrĩria tondũ ona mahotaga cooperate na kĩroho na ithuĩ andũ a Ngai tũtihotaga cooperate na kĩroho tũoparĩtaga na mwĩrĩ. Okay. Caimo maitho maya mationaga maũndũ mothe. Njugaga ũguo na nĩkĩo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo germs ndũngĩmona na maitho maya. Ũbataraga microscope nĩgetha wone germs. Na ithuĩ ũbataraga maitho ma Ngai na maitho ma kĩroho nĩgetha wone maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩroho. Nĩguo. Rĩu mbĩa nĩ ihũthĩkaga mũno. Na ndinaiga nĩ mbĩa ciothe. Aca atĩ wona mbĩa ũkona ĩno nĩ ngoma aca. No nĩ kũrĩ mbĩa iria ihũthĩkaga na nĩ gũkuonia nĩkĩ gĩtũmaga ihũthĩke o thĩinĩ wa Bibilia ĩno. Tondũ Simon njugaga ndigakwĩra kĩndũ kĩ nja wa Bibilia. Aca. Niĩ maũndũ marĩa mothe njaragia haha nyendaga kũ back na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga na guo roho wothe rĩ kana maroho mothe nĩ magerio nĩ mathimwo na kiugo kĩa Ngai kana ũnabii wothe ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Ndwagu nĩ kuma nja wa kiugo kĩa Ngai. Koguo ũndũ wothe tũkwaria haha ti ũndũ wĩ nja wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ atĩ ũndũ ũngĩũrora nginya magerio maandĩko-inĩ nĩ ũkuona twakinya nginya nĩ iroto icio ciothe ciĩguo nĩ kũ-back na kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũingĩra thĩinĩ wa topic ya iroto tondũ nĩ tũkũmĩaria rĩu rĩngĩ ngũka haha nĩ tũrĩũraraga ndataũra kĩroto kana tũgacoka ndagũtaũrĩra kĩroto kana twataũra iroto tũgacoka tũkarora thĩinĩ wa Bibilia kana nĩguo iraira. Tondũ ndonire rĩngĩ andũ nĩ mahĩngĩcagwo ũguo no ndĩenda tũrore ũguo tũkaroraga na kiugo kĩa Ngai. Kiugĩte atĩ okorwo nĩ ta kĩratũ ũngĩona kĩratũ thĩinĩ wa Bibilia kĩrũgamagĩrĩra kĩ
Okay. Tukarora uguo kirugamira maundu ta matatu Biblia niguo iraiga. Okay. Kaiga ate muyohe iratu muyohe musibi uria wama mucoke muyohe mwike iratu cia thayu. Koguo tugaga hindi ciothe ungiona kiratu wiyetwo kiratu ni kuonania thiini wa muturire-ini waku Saimo ni kuri na thayu. Saitani araiya andu aria honoku no ukore kumanagia na hau thiini wa witikio waku wa kiroho kana witikio waku no ukore ni kuri na witikio waku uraio kana mithire yaku ya gospel kana witikio waku Saitani ni arawoia. Riu no nginya turore maundu ta macio nikio ndiga tutiroka tugocokia iroto haha o uguo hapana no nginya unabi wothe uthimwo na kiugo kia Ngai kiraiga atia. Riu umuthi ndenda tucuthiririe niki gitumaga arogi mahuthire indo ici na ihuthikaga niki na ngwenda twambiririe na mbea ini tondu mbea ni ihuthikaga muno Saimo ona ungiona thiini wa mbea urote na mbea ni kuonania ni kuri na maundu maya tukwaria haha megukuma thutha. Kindu kia mbere ri mbea ni iniuro inene muno mbea ini iniuro inene muno koguo mbea ni ihotaga ku discern aganga mamihuthagira na ku discern maundu tondu ni itumagwo na njugire ti mbea ciothe na niki gitumaga itumwo ni tukorwo ha thiini wa Biblia. Mbea ni ihotaga ku discern na ihenya muno. Kindu gia keri maitho monaga kundu kunene muno. Mbea ni onaga kundu kunene muno tau mbea ingikorwo haria Saimo ni gukuona na haraka muno koguo ni ihuthagirwo ni onaga na ihenya kuona na ihenya muno. Maitho mayo ni monaga kunene muno koguo ni ihuthikaga kumonera kana kuonera aganga maundu ni ihuthikaga ta maitho ma kuonera aganga maundu maria marenda kuona gwaku. Wagatatu ri riu igatumwo okorwo ni kindu ikwendaga gwika ati kuona ni tworaga ndumiriri ndaigire haha Saimo roho muru ri kana roho wothe ri nduri mwiri Saimo roho muru nduri mwiri ni kuingira yothe kiingagirwo na hanga matihuthagira kindu giothe maita maingi mahuthagira indo iria ciothe ci mugiro kindu kiria Ngai akananitie ni kihuthikaga ni Saitani niguo na ni tukorwo ha thiini wa Biblia. Kwi mithemba iri ihuthikaga muno ni aganga ya mbea. Mbea ya black ni ihuthikaga muno na mbea ya brown ni maciendete muno gucihuthira riria marenda gwika maundu mao. Mbea ri ni ri mituki koguo ni ihotaga ku attack na ihenya nikio mamiendete kumihuthira. Ni ri mituki muno koguo ri ni ihotaga ku attack na ihenya koguo ni mamihuthagira na ku attack oko erenda ku attack kuria makahuthira mbea yo tondu ni kuhota ku attack na ihenya muno. Saimo tugithii na mbere ri ta thomera Arawi maundu ma Arawi 11 hau 13 maundu ma Arawi 11:13 iriga atiriri kithome ino kamwira ureheirwo yaku iriga atiriri ici ni cio nyoni iria mwagirirwo ni guthura mutangiria tondu ni thure nacio ni nderi ona nderi ni ihuthikaga muno na ndio iria njiru na hungu iria ndune na muthemba o wothe wa hungu iria njiru na mahuru mothe ndudu iria iruhia ona ndudu iria igambaga na nyoni iria iri iria ya iria-ini riria iri mathagu maraya na mithemba o wothe wa rwigi ona gatundu karia kanini na nyoni iria iri na pole iria-ini nyoni cia iria-ini iria iri ngingo ndaya na ndundu iria nene. Koguo indo iria ciothe ihuthikaga haha ni indo iria ci mugiro kana indo iria Ngai athurite. Saitani acioyaga muthemba mwena uyu ungi na agacihuthira iria tutagwo ni kuria. Saitani acioyaga mwena uria ungi Simon akamberia gucihuthira. Kindu giothe ki mugiro ri ni kihuthikaga ni Saitani. Mbea ni roho wa murimu. Mbea ni rehaga mirimu. Ona gwiciria no ni meciria makwa ni ndaigua atia ngandu he mutumia ithui wa wendagia marigo tuihi hau gaitu bara twataimaga akome tuigua ati ni ari murimu wa mbea ati uria wa gucunga tugathii tukoya marigo make na mwathani akionjo heringo ndiari kihe
Okay. Twathi cukuru mathako to ni akomaga tworie tukerwo ati ni murimu wa mbea no ndienda kuga ati niguo cio no but mbea ni irehaga mirimu. Okay. Ni ihuthikaga na kurehe mirimu thiini wa family. Mbea ni roho wa thina na giko ona ungiciona thiini wa kiroto wone mbea menya kiria Saitani enda kuhura gwaku ni thina na ni ihuthikaga na giko. No kwina maundu kou riu kwagia maundu matagirire thiini wa family yo no kore kundu gutara na thina ni kwambiria kurehe thina koguo ungiona nyamu ici gwaku na ndiga ni ciothe ati wona mbea na unyite wega haha ti mbea yothe wona but Ngai no akwe hoi waku design tau tonde ndaigire atiriri haha Simon gwitu ni gukaga mbea nyingi muno gakora mbea ta igana rimwe ati ono giki higo guo ndungia kugutha Simon ni njugaga haha gwitu ni gukaga mbea ati ndekirwo irio ni mutumia mbea igokaga gutharana irio nawe. Yani andu aria moi discern ni ukota discern nyamu ino ti ya kawaida. Tau Simon ni tukurwa haha mbea ndiriaga nguo niguo anjiraga mbea ndiriaga nguo no ngiona kiria ina gitumi kiria giatuma irie riu koguo andu a Ngai ni magu no kona uhoro uyu wa discern. Alafu tugaga atire Simon ni wega muno tuika ona murayu wa gwaku mucii tiga kwenda Simon guikara nyumba yaku itikare mieri iri ta wano itetwo asa oya maguta mau ohoera maguta anoint nyumba yaku tondu ngegerire Musa atiriri oya maguta maya no thi umatherie na kiria giothe gikuhutio ni maguta mauri ni gigatuika kiamure rimwe ni njoyaga ndiugaga nie huthira mai no rimwe ni twoya ni njoyaga maguta nie gwakwa ngahoera nganoita una ingikira mucii muno itathiete no nginya thi na maguta ndimahoere thi anoit kou guothe tondu ndio atiri ria itarari kuuri ni mathabahu mariko macio mararutaga wira kou. Simon ni kwibea nginya ungigeria gucihe ndawa itirakua itiraria ndakwira tukageragia ati mbea ni uraciroga itirakura geria gucigira mutego gutirategwo ici ti mbea cia kawaida icio ningio no kwi kundu ngikara tariu ungikorwo ukomborete riu ungikorwo wikara ne gaburoti kega ringi urikara ta third floor kana fourth floor ri ucemania na mbea ri mbea gikorwo yumite ku ni kwi ingio uguo rauga ati ciothe ri he kundu ungicemania na mbea urigwo atiriri ici ciraumire ku nona ngwiciria hu ni ndiranyita uria urauga kwi mbea stari cia kawaida kwi mbea stari cia kawaida nacio turaririria haha nexio ndenda kwira mwiroreri haha no uri ungika tondu uyu ti roho icio no ngeciria nene ciiguaga ni no ngeciria ni ugacikuma ugacia uri ukumutumite gukumucoke muthie muge ni mwaremwo na kire mugukite gwika mission ire mugukite kuhingia muthie mukahingie kou thiini wa ritwa ria Jesu ni iraigua ati nginya wina ageni wonage yahiuka hau hua stiri na thoni cirumira kumira icio ti mbea undu ucio ngiri mbea ri ni roho wa kwaga mibango. Okay. Itire mubango ugakoraga ingiuka gwaku mibango yaku yothe kana gutukanirwo confusion ni irehaga confusion ugatukora ore thindo na gore ituraga ikagoguo kehugite uguo ni confusion ni irehaga confusion thiini wa family confused niko na kwaga mibango ndindo na nginya gwi family ugu ndina mubango yani andu mareka oguo maundu meke no matire na kamubango kega ni irehaga confusion na kurehe thiini wa family yo yage mubango ugakora family yo ndiri mubango ona atia na ni mongirora kundu kuingi ringi we thina ni ukora mbea family ndina mubango taru he kundu ndararite no ni tene ndakwira wokiragio ni mbea ukaiwe guthite ibati ati yo ni icio mbea citengeranirie ku iguru na matiri na ruu ni ona ndariga gwingi ngwira ma icio ti mbea cia kawaida iyo ti mbea ya kawaida. Alafu uguo ungiri mbea tauka kahora utanuka uguo ndona uguo ikaga uguo niguo uguo kahora thindo uri iriaga kindu iriaga kahora uguo niguo iriaga utonga thiini wa family icio cia gutumwo iguo niguo ininaga indo ciaku kahora ndukamenya ugithina ugakoraga wari na indo no ndwamenyire uria gwathire ugithina tondu ni roho wa kuria kahora ndikoragwo na haraka asa ona no yuke gwaku ikuhe mwaka mugima imenya ati mwaka mugima uyu agakorwo athinite ngakorwo ndite indo ciake kahora niguo koguo no nginya ungiregana na roho uyu wa mbea na kiria Simon ngikoretwo kihinyiriirie micii mingi kana andu aingi ni roho uyu wa mbea na kiria kiumite andu aingi thutha muno ni roho uyu wa mbea ugakoraga thiini wa family yari na indo
nĩ ciathirire nĩ ciathirire nĩ roho wa mbĩa tondũ ciambĩrĩirie kũrĩo o kahora rita rĩa mũico rĩ ũgakora atĩ indo ciaku ciothe nĩ ciathirire na ndũngĩhota gũtarĩria na nĩkĩo ona andũ aingĩ makiuga atĩ niĩ ndarĩ na indo na pastor niĩ ndihotaga kũmenya ũrĩa ciathire hapana nĩkĩo rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũũ nĩguo twĩtaga nĩ roho wa mbĩa thĩinĩ ya kĩroho ĩni ona ũngĩgĩũka niĩ Simon ngũre ũguo ngwĩre we wĩna roho wa mbĩa aya ĩni tondũ roho wa mbĩa rĩ ũrĩaga ũguo o kahora ũgakora indo ciaku nĩ ciathira ũkarĩa ũguo mbeca ciaku kahora ũgakora mbeca nĩ ciathira ũkarĩa mahiũ kahora ũgakora nĩ mathira ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũngĩona mbĩa rĩ igĩkũrĩa moko moko ithuĩ kwĩ andũ marĩagwo nĩ mbĩa kũrĩ mbĩa irĩaga andũ moko ũgakora na maita maingĩ irĩaga kũrĩa kwĩna irore itirĩaga na gũkũ moko oro ũguo irĩaga kĩrĩa kũrĩa kwĩna irore ũngĩona mbĩa wĩ toro na ũkaiga atĩ ndinaigua ruo atĩ ndiguaga ruo atĩ mbĩa atĩ ĩrĩaga ĩkĩhuhaga nĩ maheni nĩguo ndaiguaga atĩ mbĩa ĩrĩaga ĩkĩhuhaga nĩ spirit ndũngĩigua nĩguo ndaiguaga atĩ ĩrĩaga ĩkĩhuhaga nĩ spirit ndũngĩigua tondũ nĩ kĩroho rĩ nawe ũtaimire wakoma rĩ yambĩrĩria gũka no nginya gĩko hena covenant hena kĩrĩkanĩro ĩrathondeka moko maku kumanagia na hau mbĩa ĩngĩkũrĩa moko wage moko mau maku kũdedicatwo kana kũhoerwo no ũkore ũndũ wothe ũrĩkaga na moko maku ndũrĩ ũndũ waku no mũratherema tondũ already moko maku nĩ mathondekeirwo kĩrĩkanĩro ndĩrĩaga ũguo ĩrĩaga na mũbango ũndũ ũcio ũngĩ nĩ iguaga mbĩa ĩkĩrĩa magũrũ ĩni ti kwĩ mũndũ mũrĩe na gũkũ tũtende na tĩrarĩire atĩ maita maingĩ ũkoraga atĩ wathiĩ kũigua atĩ ũgĩthiĩ gwĩthamba nĩguo kũmenya ona nĩ ũrĩirwo tondũ ndũnaigua waigua ruo tondũ ĩkũrĩire ĩkĩhuhaga ndĩrĩaga nĩkĩo ndĩiga ti kũhuha Simon nĩ roho na ndũngĩigua tondũ icio nĩ mbara cia maroho ũngĩona kĩrĩa magũrũ maku kuonania kumanagia na hau mĩthiĩre yaku ministry yaku ũtungata waku wothe nĩ wathondekerwo kĩrĩkanĩro no ũkore kumanagia na hau kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya ndũgũkinya Simon ndũgakinya kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũgathiĩ ndũgathiĩ tondũ ministry yaku ũtungata waku wothe nĩ wathondekerwo kĩrĩkanĩro koguo ũtangĩhoerwo kana kumanagia na hau ũhoere magũrũ mau maku no ũkore kumanagia na hau mĩthiĩre yaku nĩ yacenjia ona no ũkore kumanagia na hau mũndũ ũtarathiĩ njohi-inĩ mũndũ ũtarekaga maũndũ moru mũndũ ũtaratharagia ũkore kumanagia na hau rĩ nĩ aingĩrwo nĩ roho wa ũtharia ũngĩona mbĩa ĩkĩrĩa nguo na tũingire haha mbĩa Simon ndĩrĩaga nguo nĩguo wanjĩrire mbĩa maita maingĩ yoyaga nguo rĩrĩa ĩraciara ĩkeigĩra ĩgĩciara ti ĩkeigĩra nĩgetha yarĩre ciana ĩgaciarĩra hau na ndĩoyaga nguo ciothe he iria yoyaga no ũngĩona kwanja maita maingĩ Simon nguo atĩ mbĩa ĩraya nguo cia thĩinĩ wĩcirie mũno nĩkĩ gĩatũma yoe nguo cia thĩinĩ ciaku atĩ ũkoraga nguo ĩhatĩirwo irima-inĩ rĩa mbĩa acona kana ũkamĩaga kana ũkona nĩ ngururie na yakururio rĩ ndĩnarĩo rĩngĩ wacemania nayo na kũu harĩa wamĩkora wĩcirie mũno nĩkĩ gĩatũma nguo ĩyo nĩ ũru mũno wagĩrĩirwo nĩ nguo ĩyo ũkorwo ũmĩhoeire tugaga ũngĩona nguo ĩkĩrĩa na gũkũ mbere ũkore ta yarĩa haha nyororo-inĩ twaigire haha ũkore mbĩa yarĩa na gũkũ nyororo na gũkũ nyororo-inĩ gwitũ nĩ tũigire kumanagia na hau kĩhiko kĩu no kĩbuatwo nĩ roho wa ũtharia ũngĩona ĩkĩrĩa na gũkũ thutha maita maingĩ mbĩa icio cia caitani ti ciothe no ũbuatwo nĩ roho wa gĩconoko nĩ kũrĩ na roho wa gũconorithia rĩu kũu no ũkore thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ĩgĩconoka mũno ũngĩona mbĩa ĩkĩrĩa mbeca mũndũ wanarĩrwo ona toko hena mũndũ ratwĩthikĩrĩria haha na mbeca ciake ciana ũyũ igatũrangwo marima ikarĩo nĩ mbĩa kana nĩ ĩkũgucĩtie hanini maita maingĩ atue kũrĩa rĩ ta thiũgaro ici ciakĩrĩ ndĩrĩaga na gũkũ mũico-inĩ aca ĩrĩaga nginya kwanja haha hena namba ũgakora Kenyatta nĩ arĩo maitho ũgakora harĩa na mathara ũndũ ũtangĩoya nyamũ ĩyo ũnyitithanie kumanagia na hau Simon no ũkore mbeca ciaku nĩ ciathondekerwo kĩrĩkanĩro ũrĩonaga mbeca ciaku na mbeca ciaku itinagũteithia o ũguo mbeca ici ciaku ciatarũrangwo ũguo nĩguo gũkora thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩrĩa tũtũraga no ũkore ũrĩonaga mbeca ciaku igĩtarũrangagwo igĩthiraga ũguo mbĩa ciaku itigagũteithia ona ũgĩkoraga mbĩa ingĩ irarĩa atĩ mabuku ma ciana ũgakora atĩ mwana waku atĩ nĩ arĩrwo mabuku
na ugacoka goko kapuza ukoya mabuku mau Githomo ciaria iyo ragio ugatarwa gaturatathi tu kamera muthie wagu ni gutwara ciana icio ihoerwo tondu kumanagia na githomo kia mwana ucio no githire githemba kiu kana githire gatagati kana ukore mwana ucio Simon athoma no githomo giake gitina muteithia tondu tugire Saitani ahothagira image ahothagira kiruru ahothagira muhiano koguo kiu oya na gitumi na gitwara haria na muhiano koguo giathi kuhuthika na njira tagirire no ukuraga ithuĩ andu a Ngai tutirenda kumenya turauma hau na maundu ugathondeka maundu maria mothe urona ni kawaida bia kuria mbeca hiyo ni kawaida tu Simon tuli topic ni ya bia no ni kwenda gukuratirire he hindi imwe ndathire kwa mutumia ungi akenjeta ngamuhoere ngahoera mamu wao atindirukite tuja uria mundu ati atindirukaga nja niguo atindiruka nja ri agwituka ati kuguru kou no kurengirwo na ni nja na ni gutindiruka na kuguru gugicenjia gukihana black na hau niho ni ndonire nyumba ici tuikaraga ici cihoire maundu ici andu maikaraga riu mutumia ucio mune wa ndumite thie kou ngahoera mamu wao niguo tuingira ndamuhoera ri ngimura mukuru uthio thimo kwa uthie tondu athi ya Kenyatta ri uthio horo bisa kuguru guku na ni ndoka kwira ti kuguru guku gutigutinio niguo tondu gwatuikite kuguru gutinio na gwaka na niguo ti kugwa ni kuhinduka ahinduka nja twatigana nigetha thie ri ngithie kumira ri gate-ini ri ndakorire nyoka ihambite cuma iguru kiuria ni atiriri ona ndambia kuuria atiriri nyoka eno ri ni he maundu wagu ni kwamba kuyuria nyoka eno ihambite iguru atia igakora te iguru wa gate na kwanja yathiurukiirie cuma ini undu tangimiona handu haha haikagio gakonjire igoka gacoke kahiga mutwe ho Ngai na ndwarumirwo riu yendaga thie o uo thie nyingire nigetha thie hingurite gacuhi nayo nigetha ni attack inume na nigura kwira mundu handi enda kuika ati kumwikira guoya andu aya monaga makiya indo cigagwo na gitumi tawe andu aria maraithagia jini nyoka ni enemy ni thu ni indo ni akumugitira maigaga cia kumugitira andu aria maigaga nyoka andu aria maigaga nyau jini ya nyau ni indo cia mucii iyo ni otonga na ya kurehe kito ni indo cia guikania hamwe na ithui no nyoka andu aria mena nyoka ni ya kugitira indo ciake ni ya kugitira muturire wake ni ya kugitira ciana ciake koguo ndenda kuga atia ni gukuhigia haha andu acio matiuaga indo itari na gitumi kioyagwo kindu na kiigagwo hau na gitumi giakio ndenda hatuire kuma uguo ngihorera kanyoni na noko kandeithirie tondu tunyoni na tu ni tu sensaga niguo ugwati muno kiugo karagamba ngithi kurora ri niguo ndamionire ihambite cuma-ini na akemwone ku andu arete akihorera sister yake thimu akimwira gwaku kwina nyoka nie ndonire yaikuruka igithie sinkini ikithiurukiria uria munyongoro withiurukagiria igicoka yo yenye ikioya ikigwithia thi ikiingira irima-ini ria sewage na yuma iguru konania koure kuronda na undu muru ri ndungiuma tondu ni yake ya kumugitira niguo na nona ni ramenya ni yake ya kumugitira na ino meci Simon ni kuri andu maraithagia indo cia muthemba ucio na ni kuri andu maigaga maundu maya andu angai ni tutige ndiroka gugwikira guoya andu angai ni tutige kuhuthia to maundu toyo to rekei turugame mwanya-ini na tuhoe ungiona nyamu ta ici ciambiria gwika maundu ta maya menyerera ati kumaragia na hau ri Saitani areko na gitumi Simon ni njuragia na ni ngwenda kuria haha mundu uratuthikiriria haha mbeca ciaku ri ta rugo tugite mbeca ciaku ingithondekirwo kirikaniro ri toguo twiga kurio ni mbia ri no kore mbeca ciaku kumaragia na hau Simon itina guteithia no kore wikirio roho wa gutunywo uriguraga ta migunda to uraiga ugatunywo ugakombithia mundu mbeca agagutunya tondu mbeca ciaku already ni ithondekeirwo kirikaniro na uthikiria haha murori wakwa na unyite wega muno haha ndinaiga urute mbeca ciaku tondu hau niho turi no riu ri kiria gitumaga turute mbeca ri citu na tutware kanitha-ini ri na angikorwo ithuĩ mbeca citu ciena thondekerwo magongona Simon angikorwo mbeca citu ciena thondekerwo magongona na ithuĩ twoyaga mbeca citu tugacitwara kigongona-ini kia Ngai nigetha kigongona kiu kia Ngai gigatetera
kana gigatetera wira wa moko maitu tondu tugie Saitani ahothagira image ta thomera haha Simon tu 1 Samuel Samuel wa mbere 6:4 ikuga atiriri haha Filisti makiuria atiri ni hau Filisti makiuria atiri ni ruta riri kuria ria mahitia tungi merutira nao magicokia atiri tumihiano tutano twa thahabu tuhana mahuha na tutano twa thahabu tuhana tufia tufia o ta uria athani a Filisti maigana ni andu inyue na athani anyu muhuritwo na muthiro muthemba o umwe thondekai tumihiano twa mahuha na twa tufia iria irathukia bururi na mutie Ngai ya Isiraeli no gukorwo onatiga hau okay reke gutaririe haha ni ithanduku ria mathani hindi ria iyetwo ni Afilisti na riria maikarie ni ithanduku riri o enyewe makiambiriria gukua makiambiriria guthira na o haha makiurania atiriri tugwika atia tondu ithanduku riri ria kirikaniro riria mathani ri ritingiacokire oro uguo na andu aya ri mahuritwo na maundu maya turatariria haha mahuritwo kindu kia mbere mahuritwo na ihura ria mahuha na makahurwo na ihura riria kuhithukira ihura riria mbea kana mekete ati na roho wa mbea na nikio maigire ati nituthondeke tumihiana tutano tuhana twa mahuha tucoke tuthondeke tumihiana no tutu twa tufia nigetha turineane ithanduku-ini turige ithanduku-ini ria kirikaniro nigetha tumicokie koguo meka atia mathondeka muhianano uhana wa tufia nigetha manengere Ngai wa Isiraeli na nikio Simon ndikwenda twarie haha tondu twi topic-ini ino ri na ikio getuma njugi uguo Saitani ahuthagira kiruru kia maundu shade no Ngai ri we nake mwenyewe ahuthagira kindu kiria original nake Saitani akoya kitonyamu tutu kiruru na meru atiriri oya indo ici cianyu akimera oya riu ni Afilisti marerana oya tufia tutu tutano nigetha mucoki natuo ithanduku ria mathani koguo kuonania atiriri andu aya mahuritwo na roho wa mbea niguo ni Ngai na nikio giatumire moe nigetha macokie na kindu kiria kihana u na ndirarie na andu nginya umuthi uguo thiini wa moko mao Saimo kiria kimahurite ni roho wa mbea ni roho wa kuhithukira ati we wonaga wira na ni urutaga wira na ni wonaga mbeca no mbeca ciaku ciothe gutire mbeca iguteithagia madakwira maoi gutire mbeca iguteithagia ni urutaga wira na ni hago mbeca nyingi muno Saimo kwi andu umuthi ndirariria haha ni monaga mbeca tondu thina wa tareke gutaria haha thina waku Saimo ti mbeca niguo Saimo ni ndanaruta wira munene muno no gakora thiini wa muico wa mweri nginya ni ure magonde kuriha nyumba tondu thiini wa o ni roho niguo na kiria ungika kana solution kihonia gia gwika ati ni gwetha tumihianano tutu tutano tuhana tatu otware nyumba-ini ya Ngai niguo kuria thomaga tigwo Pastor Sam kuria thomaga kana kuria roho mutheru wa Ngai kuiguithika nigetha wira wa moko maku kumanagia na hau ri wohorwo okorwo ti uguo ugutura thiini wa ada kigongona giki gia thina ugutura wiruo-ini no ruo-ini ruu ri ndukauma guo utari wamenya thiri ino otori Afilisti macokirie ithanduku riria kirikaniro na muhianano uyu wa mbea uguo niguo na ithue moko maitu twagirirwo ni kuneana Simon ndakurira haha kwi andu mathikaga nginya mbea cia andu tuburi-ini ni ndakurira kwi andu marutagira andu mbea cia magongona moru muno haha niguo Simon he mundu ungihe mbeca kumanagia na hau thine uthine kumania na hau niguo kwi mundu ungihe mbeca kumanagia na hau uthine na ni njugaga angikorwo nende kuheana mbeca heana na thimu niguo ti uguo maita maingi kwi andu makoragwo metereire Simon ndikura kuga uguo no he mundu ndirahoyagira utari kiruru ni wanjirite ndakurire uguo na kiruru giake ni kuiyukiirwo na kumanagia na hau giacokire na mirimu akiambiriria kurora mirimu ingi ya gutunduthuka maguru giki ha thutha kumanagia na hau mundu ucio agikua tondu Saitani ni ahotaga kuoya
not ndĩiga ũguo ũngĩrigwo ũngĩrigwo niĩ ta nĩ ndokĩra Simon njambagira kũhoera party ciothe cia mwĩrĩ wakwa nĩ ndahoera maitho makwa na ndathondeka gũtirĩ kĩrĩkanĩro kĩa maitho gĩthondeketwo nĩ Shaitani gĩkũmahutia nĩ ndahoera magego makwa ukionaga nginya andu Simon mambia ndienda kuga guo tikana ngo makana niki no ni wonaga atiriri nginya andu mambia kumumunyuka magego mundu na miaka 30 na ndari magego mundu na miaka 30 ndari maitho mundu na ki tondu Shaitani ri kiria ekaga umenye Shaitani wira wa Shaitani ni kuiya kunuha na kuraga ugo arenda gukunuha ndareka ugu nigetha eki atia areka ugu nigetha kunuhe na rikio ndoka kuga maundu maya mothe tugeragira ni maundu ma kiroho no nginya andu a Ngai mokire kiroho no nginya andu a Ngai mahinguke maitho mahote kurwa bara ciao bia ni thahagia tiri ni thahagia tiri niguo uguo onaga kigeraga tiri ni uguo ni thahagia tiri kumanagia na hau bia icio cia muthemba ucio no ukore tiri wa kwanyu no wathahio to no wathondekero kirikaniro bia icio ciagaga na wachawi ni tuguthoma hau bia matumane ne muno maigua kundu kunene muno niguo ni igua ungikiundu kanini tu ona ungitua kumicema ngwicira igua nginya muhuho wa kindu kiria kiroka ukona gathiete ndungikagutha ni iguaga kundu kunene muno koguo Shaitani ciothagira muno icio ciagaga gutwara migambo Saimo ndienda muguo wega andu a Ngai ndinoka kumwikira guoya no muhota gubanga maundu haha na family mugubangite haha uria mugwika uria mukugura mugunda uria mukugura ngari ucoke na gutima mundu uma hau na muma murieri ucoke uigue mundu ungi na kuga kiguria ona kwira na no ugure mugunda na no ugure ngari ukarigo kamundu ciramenya ni ndirenda niguo ni roho uyu urakinyirie uhoro ni ciukaga gututhikiriria maundu maria turabanga ta family icio cia gutumwo nigetha maundu macio matigakinyanire igathie kuhurana namo okuhe andu magu Simon nderia mundu atiri na ndeirie ha ringi Simon ni uri muno gwaka nyumba ya rumu 6 ucoke utuge karumu kamwe ndonaka karumu gaku ga kuhoya nima tondu muturire tuikara ni muturire wa kiroho ni wagiru ni ukiroko okira Simon hoya nyumba yaku mikafe na thakame ya Kristo ariye gutire daimona ya gutumwo na gwituma ikuithia thiini wa family yo okwo ti uguo murigwa maundu maya mugithikiririo ikamuthikiriria igatwara uhoro ikamuthikiriria murenda gwika murenda kugura ngari kumanagia na hau njira icio ciaku ciothe cia kugura ngari ikahingika ukarigo niki gitumaga maundu makwa matikinyanagira ni roho uyu wa mbea niguo na rora tuthikiriria ngikokwo kwina base tene cia kawaida twatagetha riu mwaki wa roho mutheru wa Ngai wambirie gucicina thiini wa ritwa ria Jesu tondu icio ti mbea ucio ni roho undu ucio ngiri mbea ni cionaga kuraya muno ugu niguo cihotaga kuiya vision niguo cia andu a Ngai niguo tondu ni cionaga ci maitho mekunene muno ni ihotaga gutumwo kuiya vision citu agaga ni macihotaga gucituma ikaiya vision citu Simon arenda kioneki gia gwika ona urarenda kioneki gia kugia ginya maratathi andu aria mwi murimo urarenda kioneki gia ciana ciaku guthie Dubai na guthoma kumanagia na hau tone amenya vision ugu na ikio mamihuthagira na mundu wa maitho mau yona uguo vision icio ciaku ciothe ugakora gutire kioneki giaku na kimwe kirahinga gutire cioneki cia ciana ciaku onda imwe irahinga ndienda kuga uguo niki ni wega muno nginya kuhoyagira kioneki giaku ukahoyagira cioneki ciaku kioneki giothe wina kio kibak na mahoya cioneki ciothe cia ciana ciaku ci back na mahoya tondu ni kuri roho wa mbea wiyaga cioneki cia andu a Ngai ugakoraga wina cioneki na itiraguteithia niguo kigwa mundu ucio ma idea ma biashara mundu ucio ma idea mega no idea yo yenyewe ndingimuteithia Simon ni ukoraga nginya kwi andu me idea we ni hotaga kwira andu angi na magathina magatherema no idea icio enacio gutire muteithagia gutire wake wira wake no kuruta maidia nginya no umuria ni cia idea urutaga na sti cia guteithia nima ni roho wa mbea already visions yake ni cioirwo ona akiruta uguo ikoragwo ikite atia ikoragwo ithatite ndingimuteithio naki ni roho wa mbea undu ucio ngiri mbea ri mutingo munene muno gukira mwiri maita maria maingi agaga matumagira mbea ugu ne mutingo munene ni maundu maku mothe ri matuike karigia mature methutha urigeragia maundu maku mothe
ugakoraga we mutingoe ugakoraga ciana irahitukaga muno sai mudienda kuga uguo but ni ukora nginya thini wa family ini roho wa mbea wiku ati moekaine ni yue karigia gutire kaundu kega thini wa family yo niguo tumaundu twaku tuothe ni karigia ni roho wa mbea ni huthikaga uguo ona kamutingo ge thutha uguo niguo roho wa guguturia thutha maundu maku mothe me thutha kihiko wi thutha uthii wa na mbere wi thutha gutire kaundu kamwe kega o ni roho wa mbea na ndoka na maguta ma Ngai roho wothe wa guguturia karigia mundu urathikiriria ni to ingata thini wa ritwa ria Jesu ndatangatha kiugo kia Ngai kiugite ithuĩ twi mutwe ithuĩ tutire mukia tutire mutingoe na kire kiragia andu ingi thini wa family ni citu ni roho wa mbea na ndinaiga ni mbea icio ciothe ndakura ni kuri mbea icio ona ungimiona uguo ndore moe ko discern ukore mbea tare ya kawaida saimo ni ukumimenya ino ti mbea ya kawaida o tore tugire utangikiona ati ukore ati nyoka ati theru ati ni theru ati ndiri na giko umenya ni ya kuigwo riu ri reke gutuikanie na miario na ni sorry ni kwaria undu uyu ha kamera-ini na riu iro tikakara uria andu maugaga kakara ni ndi handu itakugweta ni hari ngona mundu okite kuku Saimo niki ukokone niki njuke nyone ki ndiagithire akinjira akora nyoka buti-ini ya ngari ya mundu amakire no ita na tiyekiritwo na ti ni George ni maundu mamwe na ti maheri ndiraria no ni ndiagithire kumiona tondu ndireti ndarirwo atiriri ndathi kuona nyoka yene ingi na riu no akimenya ni roho wakwa ni nguthi hau yahota kwambururuka yone ri yaigua ai haha ri ni reke ngwire tondu tuturaga twaragia maundu mamwe ngona gatari ngano cia Abunwasi na riu mundu ria wokire kunjira ri ti mundu ngihenia no nyita na ni ngari ya neyo handu thamberia ngari iyo no ndugakike ati thi uguo akiuga ndureke thie ndutanie na haria nginya buti ati akithi kuruta haha thutha nona haha thutha haiga kiria spare agithi kuoya kiria uguo akorire nyoka hau Saimo ekagwe story kangi haha ukumaka muno kendiki point ino ya mwisho haha mbea ni roho wa guoya okay thaici ungicemania na mbea itare ya kawaida kumiona uguo ukoragwo hindi ciothe wiguite guoya ukaigua kingunyiriri ya kuma maguru-ini okay nginya rucio rwaku kaigua ni rwarugama ni kwoza njitigirite mbea riu ni ukienda mbea rura mbea na kiura no gukuhe horo wa kiura no tukwaria haha ni guoya muingi muno icio turaiga roho tondu kindu kia mbere ndaigire ha saitani ndari matharaita mangi ahuthagira niguo kiria ahuthagira ni guoya na gwikira guoya ni akuhota koguo nigetha saitani ambia kuhotereria amba kuhuthira guoya no nginya nyamu yo ambe amikire roho wa guoya nigetha iku attack na guoya mbere o meciritie ikorwo no wa meciria wario uhoro ucio ngwire haha itari muhonoku wa nyoka niguo itari muhonoku ri ndathire Komarok ino e Komarok imwe ya mwana ke murata wako igete Green Grocer okay akindiga wira-ini andigari customer uria ciukaga ni ngiona nona ge speaker geke ge cabinet geke giakoragwo geke ge cabinet geke gekagirwo rwimbo tene ciekagirwo turima igathogethwo turima riu nikio aigete haria giaka rwimbo ni ndonire kanyamu kau kaimia mutwe ngiona ni gacemia customer ri akiambia kunjira atiri ndioire nyoka pale igicokia mutwe na thini na ni ngimiona na maitho maya makwa mwena riria okire ngimwira ki cabinet kira kina nyoka akiuga nyoka yume kuguku no ni ndakoraga nyanya hau tone kwari ko ndandiketwo hau okay ndakoraga nyanya CD turima na kuya ndo nginya moyaga nginya nyanya ringi na batathambitie ugakoraga ndiege ithece igathecwo kare ona thini we tukiambura kinyamu kiu akiuga nyoka yume ku haha tukiambura kinyamu kire na manyamu ma sponge thini tugikiambura na tukimietha na ikiaga
na igitinda hau hwaini na agithie kigura nyama na tukiria igikarite hau ukuo nyoka iha na akenuma muno igwo tutiakire honoku ndiere muhonoku na akenuma muno o nyamu yo ri ni twacokire akiuga atire nyamu no ri ona ni ngwendageria mundu ungi murata wakwa ni kunikwo tuthie tumitware kayore na igikunikwo nie ngimikua tukiingira tukari twaguthie kayore na ngimiigire haha maguru-ini tondu ni hakikishire gutire kindu kiha ki hau endageria njamba ingi murata wakwa yanoraga tuhiu tukiingira twathie twekora njamba iyo ri ndiri kuo tugikora mutumia wayo riu kayore no igura ndimikuite twituika tucoke na ngunia iyo tutige cabinet iyo hau no ngai tukimirutania ngithie gwika ati gutondu yari na mawaya ri ndaumire na nyoka iria na no igwa ni yagi na atinde yandikirwo riua hau na yaga na tumirorie yaga he twamirutani we igirie na ku nyumba ikiingia na ku nake mutumia ucio akiuga sara mutiko ndigira nyoka nyumba tukimietha tukimiona tukimikia ngunia twamikia ngunia tugithie tumicunjuritie riu ugu nigetha riu tondu tutingigicoka nayo tukimiita hau hari na cukuru tukimiita thi na ni ndona nyoka ya muthemba ucio tondu twageragia kumiuraga nginya na ciana cia cukuru twamitire gate ni cukuru yumagwo ukona urathi kumiuraga uguo ikeheria waitio kumikiria higa ikeheria mutwe ikagita ikegitira yani tugikamiuraga ri ona tutiagitire enguo biu nerahurwo ni ciana nyingi muno hau cia cukuru ni twaninire kiro ta ndeka 30 utarahota kumithima mutwe na no igo tumiethire nginya umuthi uguo ndiendetekia maitho makwa nginya andu aria mari hau na ndu igo tumiethire muthenya mugima na yaga yacoka ingirire ku na undu uria ukiri fani kumanagia na hau mwana kiucio uria wari mwene hau twamiuraga ona ndaikarire hau ahanire ta guruka na agithina aija na agithina na agithira na muthi ndaturaga ni akuire na agithira na kumanagia na hau ahanire ta guruka ta fuya twamiuraga na utonga wake ni indo ciake igithira ndienda kuga uguo no ni kuri andu marutaga wira na ndiye kwa ati ndorenda kuga uguo iyo niyo yari source of wealth ni riu ri ni reke ngwire tondu maundu macio ndirona gatari makiria ni ndakwira mwana kiokire gwakwa kuku Simon niki ki ukokone ngimuria niki ndiathire ngimira ndiguthi kuona kinjira ndona nyoka putini riu nani ngimenya atiri ndingithi kumirora mundu uria riu nderire tarora ucio niki uria wathire kuhakikisha ri ndonire uma ihenya hua riu racoka kunjira rita ngirigwo atiriri nikirwe kana yo ngari-ini ni kuri andu me maundu macio ni ya kumugitira icio nyoka maitho maingi iyo ni ya kugitira indo ciake okay iyo ni ya kugitira indo ciake Simon he mundu ni wanyandikite na ni mundu ucio makirie muno kindu giake ndungiahutirie anyandikite he ndari makanga ndathiaga na ngari na ngari ndia iyagwo kindu rege tugathi tuto tukoragwo na haha thutha ndathiaga na shark iciko na tukathi haha thutha na tuciko gakaiyirwo he ndaiyirwo haha Jogoo Road gakihingurwo ndu itekuigua acokire kuhurira thimu akinjira ta ndehere ngari haha Kamukunji ngimurehere ona tutiramenya na ndereba wakwa agituria ngathi ino ethire ku na ni yohoreirwo tukiambia kurorana tutiui agitwira thii wira ritira mwico acokire gutwita muthirwa ni onire ngathi yake ngai tugathi haha Kaburi tugathi gucenjerio rwimbo tugathi gucenjerio rwimbo rukaiywo agitwira thii acokire gutwita Kamukunji ukai rwimbo rokenerwo nire yani ndere kuga atiriri ndi kuri andu marutaga wira na maundu maya na ni kuri andu metikitie maundu maya Simon tutigaikare kundu andu a Ngai gutari thu na ndinoka kumuguoyohia no nginya ungimenya kurwa mbari cia kiroho
tondu ici ni mbara cia maroho ndungithie kuhura mbara teyo na kindu ta kiu uguo kihura giuga ati ukihuraga na muti maheni ndigwenda kwaria maundu macio tondu andu mahota kuona niguo ya ndiramaiguira no he hindi handu ndarutaga nginya wira na kio gitumaga maita manigi ni sai mojarie maundu maya tondu ni maria Ngai ahitukiirie na ndina ugie na umenyereru wa kwata korwa mbara ici tondu ni iria ndanagerera na ni iria ndanarua niguo riu he ndi nginya TV ingi yoikaine guku uguo yokire haria muthurwa yale ya mbere ni kuona nyoka ina chain na bete ya gold by the way riu ona ni ndiganirwo gukwira iyo ndakwira yonetwo ri ati yari na bling eni ikogo uguo na ti maheni andu aria mugaga ni ti maheni although ni ndikuga ni ndathire ndionire no ndiendire guthie tondu ndoiguire roho wakwa ni warega acio nginya TV imwe yoikaine guku Kenya itekumigweta ni yokire hau muthurwa igika atia igiuka kuoya mbica iyo yumbũthũkĩte handũ ha mũndũ wĩra-inĩ yarĩ na chain ona ũkarigwo atĩ ĩrĩaga atĩa tondũ ũmenye yarĩ na nĩwona yarĩ na chain ngingo-inĩ yayo kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania ĩyo ti yakũra tondũ ndĩngĩhota kũmeria kĩndũ nĩ ũndũ wa chain ũndũ ndĩngĩhota gwĩka atĩ gũkũ tũmatũ-inĩ twayo rĩ bado yarĩ na brings nyoka nĩ ĩrĩ matũ ndona tũmatũ-inĩ tũtũ twayo hiyo ndio nda concentrate kumirora nyamu sasa tutikwaria horo cio ni kindu kiuru ni kindu kiuru muno ni twarie niguo riri maundu maya ni mega no menya kire gituma twarie maundu maya Pastor Sam ti undu wa andu aria mataretikia na ti undu wa andu aria marona tari maheni ni undu wa mundu uria uya atiriri ni kuri thingi ya kiroho ni kuri maroho ma nduma-ini ni kuri mahinya mangi nuona twaragia ni undu wa andu acio metikitie uguo acio matetikitie tigana nao kwiragwo atiriri ni kuri thomaga na riake na ni kuri thomaga na riene no wanyita ucio taretikio uguo ri na riona gutiri andu makiuga gutiri Ngai mundu ucio ngiagiu nake atia ngiagiu nake ni kuri andu riu tariu ngikwira we tiwe witagwo Pastor Sam ona no utirio kinjirani ni no gutiga no gutheka no thii maundu maya Pastor Sam twaragiria tondu this is very deep maundu maya ti ma kawaida unaona taru ni maundu maya uraheana ri ni ndirageria ona ti kugeria ni ndiramenya ni kuri maundu ta macio taru he mundu itakugweta muno haha no ni mundu wari close nani ni he hindi ndathire gwake ngirara he hindi ndathire kwa mundu ngirara na ni gatene muno ta miaka 10 uguo mithiru no riu reke ngwire ngunguni iria ciari nyumba iyo Pastor Sam niguaga ngunguni yani nginya ni uraigua njuire kirugama ukona ona haria kwira guciti cia kawaida hitio mundu ucio thina uri enaguo riu ritani go ndacokire guka korani maundu macio ukoraga na kwangania ni ndakorete ngunguni riu ngunguni icio ni cia kawaida we urenda ngunguni citaraigua ndawa ati ni ciraitirwo ndawa kana ugakora manyenje mangi maitagirwo ndawa na ati ici ni ciamenyerire ndawa ati tondu ici cia mbere ni cia kuire riu ici ningi cia ciarirwo ni cia kawaida stis kawaida uguo ri maundu maya ti ma ndothe Pastor Sam yona ndutu inya ndutu saimo ungigithie family ingi wihokorete ndutu ukore mundu aretwo ni ndutu nginya kahana ta foya ndakura ati akare ni ndutu nginya mugongo kwanza ndutu ni ciroho wa thina muru muno no gakora atiriri ndutu icio ri atirageria ati ndawa ciothe ikarega saimo ni tukwaria maundu maya ni tukumacotheria na njira nditu muno no uri ungihota kuma maundu-ini maya nikio ndiga o nyumba yaku saimo ni waguru ukanoit nyumba yaku ni agunu ukona rumu ya kuhoera nyumba yaku ni agunu ukona maguta ndiga ati mau mathia makagurwo makugura kanitha-ini asa thiu ugure maguta maku nduka-ini thiu hoera maguta macio thiu anoit nyumba yaku okwo ti uguo ni ukora maundu maya ni megukuhinyiriria saimo gwi family ukoraga family ta icio cina ndutu toria njugaga gwitu gwakona thuraku ugakora ati thuraku ni roho wa maruo ona ungiona thuraku nginya thiini wa kiroto ni roho wa maruo ni kuona ni mukwagaga ni kuona roho wa kutura muiguaga maruo thiini wa kwanyu ugakora ati thuraku ati mutikomaga ati thuraku ituraga kou ti kawaida na inde cia kawaida itiuka kwa mwataki uguo tau ni inde ciokaga gwitu ndakoraga ngacicokanĩria uguo tumibira na ngaciarĩria na igathie tondu ni roho mũru uguo ni guciarĩria na ithie saimo muthi uguo ndu ingi muno maragiika ni mbara ici no ngethie kwaria ringi andu magwitaga muguruki
Ũgĩthiĩ kwĩra andũ maũndũ marĩa ũragerera. Kwĩ andũ thaa ici saimwe maragerera maũndũ ta maya tũraria haha. No matingĩaria tondũ agĩthiĩ kwaria. Kana ũrona tarĩ nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ o kawaida. Mũrona tarĩ kawaida. Wega gwaku kũihire mbĩa ici nacio rĩ nĩ ciarengire. Thiĩ. Saimwe ngwenda tũcũthĩrie roho ũcio ũngĩ, roho wa huhu. Rũhuhu. Rũhuhu nĩ bat. But na ugire nyambe ni correct hau Pastor Sam to ni kuri andu angi nao makoragwo metereire mauge Pastor Sam ugire ti ciothe ni njugire ti ciothe ruhu ni kiumbe kia Ngai ona mbea ni ciumbe cia Ngai na wathi mutito ni uguciona ti ciothe no ni kuri iria ihũthĩkaga ona nyau nĩ citihũthĩkaga na nĩ kũrĩ andũ makĩigĩte nyau nyũmba nĩ ciothe cikĩhũthĩkaga na maũndũ macio aca ti ciothe mũnyite no ũngĩthiĩ nginya kwa anga ingĩ rĩ nĩ ũgũkora macorete indo ici huhu nĩ ũgũkora macorete ndundu nĩ ũgũkora nginya macorete njũkĩ thaa ici marekĩra njũkĩ Ngai ti njũkĩ nayo nĩ kĩna nĩguo tũheaga ũkĩ tondũ nĩ hotaga kũ attack ndindo na hotaga kũ attack nĩguo mahũthagĩra indo ici mũno nĩ hotaga kũ attack na nĩ roho wa maruo njũkĩ na ti ciothe ithe ndona andũ ta gũkũ guo andũ aingĩ marahũthĩra njũkĩ ona agoka ona atĩ nĩ ahũthagĩra njũkĩ nĩ mahotaga gũci control huhu rĩ nĩ roho wa nduma yendaga nduma nĩ roho wa nduma ũngĩona huhu maita maingĩ cihũthĩkaga nginya gwaku ĩrehaga nduma thĩinĩ wa family ũgakora hena ũtheri ũgakora hena andũ marambararĩtie ũgakora kumanagia na hau kaũtheri karĩa kararĩ kũu thĩinĩ wa family nĩ kahumbĩrwo rĩu nĩ nduma ũkora maũndũ manyu me nduma-inĩ nduma ya mbeca ũgakora gũtirĩ mbeca cionekaga family ĩrarĩ family ĩiguĩte ũgakora kumanagia na hau family ĩyo nĩ kũingĩra roho wa nduma ũndũ ũcio ũngĩ rĩrĩ nĩ roho wa ũtumumu roho ũtumumu maita maingĩ nĩ ihũthĩkaga nginya mũno nĩ ihũthĩkaga na roho wa ũtumumu ũgakora atĩ kwĩna maũndũ mũtirĩ ũndũ mũmenyaga thĩinĩ wa family nduma-inĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe menyaga ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ roho wa gay kana lesbians Ngai ũcio ũrokĩra kũ ithe ndũkoragwo ndonaga ndũngĩhota kũmĩtarĩria nĩ mamokana nĩ kĩrĩa atĩ nĩ ihũthĩkaga na roho ũcio maita maingĩ ũngĩona ici nĩ ihũthĩkaga rĩngĩ andũ aya makĩenda gũgũikĩria roho ũcio nĩ mahũthagĩra ndundu ĩkũ attack na roho ũcio ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ roho wa gũthiũrũrũka handũ hamwe that is karoho ka round about agũtũra handũ nĩ marũhu rũtũra rũthiũrũrũka rũhiũka hua rũtũra handũ hamwe ũguo onaga ndinaiga nĩ ciothe but nĩ ũkoraga ĩgĩũka kũhingia mission ũguo ũrona ĩgĩka maũndũ macio mau nĩmo maũndũ marĩa yũkaga kũrehe no ũtũre ũguo ĩthiũrũkaga ĩgathiũrũka no ũtũre wĩ handũ hamwe ũkora thĩinĩ wa family ĩyo gũtirĩ kũrĩ mathiaga ũrabangĩte thabarĩ ya gũthiĩ mũrĩmo ũrabangĩte kuona visa ũrabangĩte kuona passport ũgakora ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ nĩ monitoring spirit matũmirwo kuma mũno monitage nĩ roho wa gũthiũrũka handũ hamwe ũndũ ũcio ũngĩ rĩ gũtuĩkaga nĩ ĩcoraga thakame mĩĩrĩ-inĩ itũ gũcora thakame atĩa twĩ toro rĩ ũguo yũkaga ĩgathiũrũrũka rĩ nĩ ĩcoraga ũgakora mwĩrĩ waku wothe no ũthiĩ ũkora mwĩrĩ waku wothe nĩ wacora thakame tondũ nĩ ĩrehaga blood covenant nĩ ĩrehaga kĩrĩkanĩro gĩa thakame no ũkore rĩu maũndũ kumanagia na family no ikorwo na manjari ũkore nĩ yagĩa maũndũ kumanagia na hau nĩ ikia manjari macio nĩ kwagĩa maũndũ nĩ kwagĩa Saimo nderia mũndũ ũngĩ haha na nĩ njugaga haha ũngĩona ũndũ wĩ gwĩcokera maita merĩ matatũ ti kawaida atĩ kwanyu mwathikanire nĩ accident mweri wetatũ mwaka ũrĩa ũrathirire ningĩ mũrathikana nayo nĩ mweri ũyũ mwaka ũyũ mweri wetatũ ona thaa icio ici kawaida no gũkorwo kwĩna roho wa ndundu ũcio wa thakame ũradai thakame blood covenant thĩinĩ wa kwanyu na nĩ njĩraga andũ niĩ nginya ngĩthiĩ ona niĩ rofa niĩ ndĩtĩkĩtie atĩ no ngue gĩkuũ ta kĩu kĩa accident maheni tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩkabĩte na ngaiga gĩkuũ gĩothe gĩa thakame blood covenant ciothe cia saitani nĩ ndaciregana nacio thĩinĩ wa family yakwa na thĩinĩ wa ciana ciakwa na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkandikĩrĩra ũguo tondũ saitani nĩarehaga maũndũ macio ona ta ũguo mĩihũro ĩno maũndũ macio marathiĩ na mbere no nginya tũregane ũguo nĩ roho wa huhu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ huhu nĩ roho wa inegene rĩu ũrega mbaga chiri no yũke thĩinĩ wa family ici cia gũtũmwo ndinaiga ciothe ici cia gũtũmwo ũkore family ĩyo ndiuma na inegene family ĩkoragia kĩndũ kĩmwe no ndundu huhu icio cioka ũgakora thĩinĩ wa family ĩyo kwagĩa inegene gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua ũrĩa ũngĩ
gutiri mundu wendaga guthikiririo ngi ciana itithikagiriria ciari muturaga thiini wa family munegenanagia muturaga na muthuri munegenanagia ndienda kuga uguo no ndundu ni rehaga roho wa inegene ona muthu ke family iratuthikiri haria itingiraniria itiguanaga muthuri ndangeta muthuri mutumia ndangeta muthuri maikare the metha-ini imwe kana ugakora mwahitania ni kaundu kanini mwamenana ati mundu aikaraga gwake nginya wageria korwa niki gitumire muhitanio kaga ukageria gwika ati wanegena na wathi na kuivana niguo kona kana thiria ngadingia negena na nithie nyuma na urimu ucio wetha uria guthire ukaga no kaga ni kiroho gikithio giki kia huhu gia gutuma kuno chiri unegene uria wona ituraga inegene ni rehaga inegene thiini wa family citu ruhu ni roho riu urefi ni rehaga urefi ithi ndonagoretwo gukaga ni rehaga ni tumagwo ni huthikaga kurehe urefi thiini wa family ugakora family muthuri ucio ona gukire andu maratwirora ndiga ndundu ciothe no kwi andu maratwirora oko thaa thita cio tuko no kinya ciuke huhu ithiururuke ingire na murango yuke irekie mission yayo yumire membea yuke ingire na yukaga heitha riria yukaga na maita maingi ciukaga riria twakoma no koraga ici cia gutumwo ni hari itha riria ingagira okorwo ni thaa inyanya yukaga thaa inyanya okorwo ni thaa kenda yukaga thaa kenda igoka igathiuruka rumu ciothe igacoka ikauma hena mathaa maria yukaga na ndikiragia na he yukaga igoka bedroom mwitoro igacoka ikauma ni handu hangithiaga he yukaga table room igoka table room ikahura round table room igathie ni rehaga roho riu uguo onaga igituguga tondu ndundu ituraga itugugaga ni rehaga roho wa riu thiini wa family ona family nyingi iratwirorera moragia roho wa njohi oimire ku uyu ni roho wa ndundu roho wa bat nio bat niguo nio huhu ni roho riu undu ucio ngiri ni roho wa kiagago niguo tukoragwo yagagite ni urehaga roho wa kiagago gwakwa thiini wa family gutiri saimo ni njugaga haha uguo ni urona nginya gwi family andu cio matiendaga kuruta wira mundu ucio okagira kiroko agathiuruka broti agatinda akiurura agoka akaria ndari kundu athiaga agaikoka na kuu kianda ti kurima ekurima akaumira tamuru ni roho wa kiagago wa kumwagagia ati mundu ucio ndaigua iganire ono ikira kwa ndagika igire aumire Simoni ni ngwiraga he hindi ni gwitu ndahanaga u ndari na roho wa huhu ati gwitu ndinge ndoka gwitu ndakinya oko nita gicagi ni nguni na wiki ndi gicagi no ndigakinya gwitu nduraga thiaga kuu ngagurira andu njohi tukanyua ngakoma kwao no gwitu ndigakinya na gwitu ndigateithia yani mbeca ciakwa igakorwo ati mbeca ciakwa ngakorwo ati ndirathukumite Nairobi no handu handeithie gwitu ciateithia andu aria matagwo ni guteithia twanyua njohi twagaga ndorura gwitu ndigakinya tondu ni roho wakwa gago na ni ngwiraga ndaingagira gwitu ngaigua ciana ikirira na kunjuri to kuraura ngaigua kiguya kinene muno ngaigua ciana irerire ngauma Simon ngwiraga ati ni ndathiurukaga gwitu itura ngathiuruka ati ndigukoma ngomaga thaa 11 cia kiroko na hingo ngenjuria kwa nyukia ndakire kuhanditwo no ngwire to ni roho wakunjagagia ndathia gicagi ngaiguaga ciana ikirira ngokira handu ha ngome ngohorura ngoka gukoma thaa 11 gugikia koguo andu aria ngiria mararuta wira ni ndi toro na kwi andu mahana uguo uyu ti roho mwega uyu ni roho wa ndundu ni roho wa gukwagagia Simon yuko hindu ngianjurie ndina mbeca cigana ni ndainukite na mbeca no ndigakura ndina mbeca cigana tondu ndanyita mbeca ko ndathiaga ringi kirabu ngagurira andu njohi riu tondu ndamenya mbeca iria ndari nacio tondu ndaigua data ni nguigua uru riu ngageragia ati uria ingicihuthira thiku nyingi nyambirie kuga ati ni ciraikarangire ndiragicihuthirie kiumia kigima ni ciraikarangire ndiragicihuthirie ciumia igiri no ngenjurie ndina cigana ona ngenjia ndingikwira tondu ni roho wa kiagago na ndiraria nginya na andu ringi maratwirorera haha niguo uturaga wagagaga uturaga oragie kari kigiathie na mbere thini wa mutoro wakwa ni roho wa ndundu na toka gutangatha na maguta ma Ngai ati ndundu iturite ikwagagitie roho wa ndundu wa gukiagago ni to uingata thini wa ritwa ria Jesu we ndukwagaga ringi twaria gikindirio niguo Simon ndeigie niguo karihab rehab okay ndeigie niguo karihab niguo na ndirahoya Ngai ahe mbeca
na gitumi kia njugi uguo ri nigo ngoragwo na andu mokaga kunjerera andu aratona kona o njohi ne andu aratona kona o morito-ini na ringi heaga andu uhoro mundu ucio ukaigua na nderenda guthie na ndeciria uhoro uyu ingikorwo twina rehab njake rehab andu aya magoka magathondekwo haria ngacoka ngameka deliverance makauma thiini wa njohi-ini iyo makauma thiini wa maundu-ini macio mabangi icio maundu cio mari muno gutiga mabangi macio magoka kanitha-ini handu ha kumainukia mucii ri mahoerwo mathondekwo ri magoka kanitha-ini tukahoya ngacoka ngameka deliverance miturire yao ni rohoro tondu tutirabatara rehab theri itari na deliverance tondu maita maingi kiria kirwaga na ithuĩ ni roho huhu ni roho wa wasiwasi. Okay. Ini wakoraga ndirona andu Simon mena wasiwasi ndari kiria kira ndagiseto kaundu gothe wasiwasi akegeria gwika kaundu gake gothe ni wasiwasi ati no kimwariria uguo ena wasiwasi dudu ri ni roho wa maithori dudu riu ni dudu ni oturario no bat zitio bat ni kuri dudu ni all bat ni dudu bat ni ruhuhu tukoragio horo wa kiria wa ruhuhu na tathomera Deuteronomy gucokerithia mathani neo Deuteronomy 14:11 ikauga atiriri no muri nyoni o yothe iria itari thahu no ici mutikanarie nderi na ndio iria njiro na hungu iria ndune na muthemba o wothe wa hungu iria njiro na muthemba o wothe wa mahuru na ndundu iria iri eruhia na ndundu iria igambaga na nyoni ya iria-ini iria iri mathagu maraya no mithemba o wothe wa rwigi na gatundu karia kanini na ndundu iria nene ona ndundu iria njeru na ndundu ya weru na rwigi runene ruriaga thamaki na nyoni ya iria-ini iria iri ngingo ndaya ucio ni muhau na ikukuria ati indo iria ciothe Saimo ihuthikaga ici ciothe ci mugiro kana iria ciothe Ngai akananitie ri niguo tugira Saitani ndiye cioyaga na akambia gucihura kana agacihuthira ta migui kana ta rithathi ya kuhura miturire itu na tugire ni ciothe tugire ni imwe na imwe o torio nginya muthe ni kuri andu mahuthagirwo ni ngoma eni na ni andu na ni Ngai no ni mahuthagirwo ni Saitani oguo no nake Saitani oyaga indo ici niguo na Saimo ona gutugata tuma topic ni utareke njari haha to ni kiugo jokete kuria haha Saimo ni tuigire haha mundu ndagu ni kurota na mundu mukuo niguo na mundu angirota na mundu mukuo ungithika mundu wanyu mundu agu ni kurota nake kuma muthenya wa mbere nginya thiku 40 na ungirota nake kuma na hau baada ya thiku 40 ucio tiwe ni roho koguo mundu ucio ri ni ahuthikaga na maita maingi andu aria makuite matari thiini wa mwathani ni mahuthikaga ta human spirit kuhura miturire itu o tori indo ici irahuthika na nikio gitumaga Saimo omothe mundu ungirota na mundu wakuire he maundu matatu mahanikaga thiini waku mundu wakuire ukagira uiguite maitho maku maihurite tiri ukigwa maitho maku ni ta mena tiri titorona wega ni mahare mundu kuhinguka ugacoka gokira unogereire ukigwa gutiri undu urenda niguo tondu kumanagia na hau ri uyu ni roho wa mundu ure tiwe ni roho wa mundu ucio urahuthika ni Saitani gukuhinyiriria o toria ndundu ici na huhu irahuthika kuhura kana kuhinyiriria muturira waku na no nginya ukurane maundu maya ore tuge ti ciothe no ici ni ihuthikaga muno kuhinyiriria miturire ya andu a Ngai niguo riu ri ni tuguthoma ringi kana tugathi na mbere na hingo ingi ukuona atia kindu kia mbere ni kwenda kuga atiriri na ni kwenda kurikia na haha niguo ndudu ungiona handu ndudu iromba ndudu kana ruhuru ndudu ndikie na haha nigetha ndaririe wega haha turikie topic ino ya ndudu ungiona handu ndudu iromba ndiumbaga handu hatari kirumi ndudu yumbaga handu hothe hena kirumi ndiumbaga iguru wa kirumi hitha hakorwo hau ni hana ruto sacrifice cia ngoma ni handu hanekwo magongona mauganga atiriri gwitu gicagiri kwi mugunda no imite ya mitarakwa ni umiwe ni kwari na muti wa mutarakwa
warĩ wa mũgũnda wa neighbor na mũtĩ ũcio ndwatemagwo na mũtĩ ũcio ndundu yombaga ũtukũ rĩu tweragwo acianga tũthi twĩkĩre cumbĩ riko ũcoke ũthiĩ na gĩcinga na ti rita rĩmwe kana maita merĩ hanomba ndundu mũtĩ-inĩ ũcio ũrenda kũnjĩra mũtĩ ũcio nĩ ũrĩ kĩrumi no nginya ũngĩkorwo ndĩngĩomba handũ no warutagĩrwo ma-sacrifice kana mũgũnda ũcio nĩ ũrĩ kĩrumi ndundu yombaga igũrũ wa kĩrumi ũngĩona handũ hothe ndundu ĩromba hena kĩrumi na nĩ tũgacũthĩrĩria wega wewe nĩ ndundu nĩ kĩkush ushaiona na nĩkĩo tugire ndariona ndonaga ũrĩa ĩtũraga hithaga mũtwe nĩkĩo tugire nĩ roho wa maithori tondũ yũkaga ĩkambia ona rũcinĩ mwathi hau rĩ mokoraga maithori ma white mũkerwo nĩ kũrĩra ĩrarĩraga nĩ irehaga maithori thĩinĩ wa family ĩkweragwo atĩ ona yagamba no nginya itũra rĩu aga gũkue mũndũ anga nĩ irehaga maithori ũgakora thĩinĩ wa family ndĩrarĩ na kĩ nĩ gwacakayo rĩngĩ nĩ gwakua ũguo nĩ kwagĩa ikuũ cia maũndũ koguo ndundu ndĩũmbaga handũ hatarĩ kĩrumi ũngĩona ndundu yakĩte handũ no nginya handũ hau hena kĩrumi nĩ yakaga handũ yomba no he kũndũ cikaraga ta mũciĩ-inĩ ũgakora atĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa nĩho cikaraga no nginya hangĩkorwo handũ hau hena kĩrumi na no tũgĩthome no kwenda tũthome hanini no tũthome thomera Isaia 13 tũrĩkie nayo thimũ yo kush Isaia 13 Isaia 13:21 mũthĩ ũtinathoma maandĩko maingĩ ngwĩciria ingĩ nĩguo tũgathoma Isaia 13 kĩndĩmĩrute rĩu Isaia 13 kĩ 21 Isaia 13:21 ntauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ gũgakomagwo nĩ nyamũ cia werũ nacio nyũmba ciarĩo igaikaragwo nĩ mbwe kũu nĩkuo ndundu igatũraga na no kuo mbũri cia gĩthaka-inĩ igatũhagĩra hiti ikagambagĩra ciĩgitĩro-inĩ ciakuo na mbwe ciikarage nyũmba iria njega cia ũthamaki mbwe cikaraga kĩ nyũmba iria njega cia ũthamaki na rĩrĩ ihinda rĩa ituĩro rĩu nĩ ikinyu na matukũ marĩo matikongererwo ũũ nĩ Ngai ũrarĩria itũra rĩa Babuloni ũguo na akarĩria Sodom na Gomora akamũra atĩrĩrĩ mbwe rĩ itũra rĩu rĩa Sodom rĩ rĩgaikaragwo nĩ mbwe na itũra rĩu rĩa Babuloni rĩ rĩgaikaragwo nĩ ndundu koguo rĩgatuĩka itũra rĩa maithori na nĩkĩo ndugire atĩrĩrĩ ndundu ndĩakaga handũ hatarĩ na kĩrumi na tondũ Sodom na Babuloni yarĩ nume rĩ nĩkĩo Ngai athĩrĩirie mbwe agĩathĩrĩria ndundu thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Babulon na nĩkĩo ngwĩrire ndundu ndĩakaga handũ hatarĩ kĩrumi handũ hothe nginya Ngai airekereirie kĩrumi nĩ ũkoraga ndundu kuo kana ciakĩte kũu na thĩinĩ wa family citũ rĩ thĩinĩ wa nyũmba nyingĩ ona ũrona rĩ caimo cihũrĩte mbwe thĩinĩ wa family nyingĩ rĩ cihũrĩte ndundu ũkoraga nĩ roho wa maithori tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi kũu thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo na nĩ wega mũno gũkoragwo njĩraga mũndũ nĩ wega mũno kũgĩa na kahistory ga kwanyu nĩgetha ũhote gũthũkangia maũndũ marĩa manakorwo kwanyu ũngĩmenya kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi ambĩrĩria kũrũa na kĩrumi kĩu kumanagia na ndagĩka ĩyo ũngĩmenya caimo kwanyu nĩ kũrĩ roho wa thĩna ambĩrĩria kũrũa na thĩna ũcio ũngĩmenya kwanyu nĩ kũrĩ roho wa kwaga kũhikania ambĩrĩria kũrũa na roho ũcio tondũ okorwo ndũkũrũa naguo ũgakora nginya kwanyu gũtikahikanio na we kĩhiko gĩaku nĩ gĩgathira na kĩhiko gĩa ciana gĩaku rĩ nĩ gĩgathira tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũthemba ũcio koguo nĩ wega kũndiru na thĩna wa kwanyu mbere ona ũrehete kanitha-inĩ amborwe naguo mbere ya ũkĩte gũteithĩrĩrio nĩ andũ a Ngai ambokorwo we mwenyewe nĩ worũĩte naguo tondũ ndundu rĩũmbaga handũ harĩ kĩrumi na rĩngĩ tũrarĩrie nginya kũndũ family iratwĩrorera haha thĩinĩ wa family kwao rĩngĩ kũihũrĩte ndundu icio matũraga na mĩrimũ matũraga na maithori umaga thĩna-inĩ ũkaingĩra thĩna-inĩ ũngĩ ndundu icio nĩ twoka gũciũmbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke ndĩkie na basi ĩ haha thomera thĩinĩ wa Genesis basi ya mũico ya mũico biũ Genesis 40:17 nĩ kĩambĩrĩria 40:17 no ambĩrĩria hau 16 caimo pore nyambĩrĩria 16 na rĩrĩa mũnene wa arĩa athondeki mĩgate onire atĩ Jusufu
nä ataåra kä roto kä u wega rä akä ra Jusufu atä rä ona niä nä ndä rarotete ndä rakuä te ikabå ithatå cia mä gate na må twe gä kabå kä rä a kä rarigä te igå rå kä rarä na mä gate ya mä themba yothe ä thondekeirwo Firauni no nacio nyoni iramä rä aga irä o gä kabå-inä ndä gä kuä te na må twe Jusufu akä ra atä rä å taå ri wake nä å yå ikabå icio ithatå nä mä thenya ĩtatũ ĩtanathira rĩ Simon atigä hau okay kä ndarä ria hau hanini nä getha ndeithie mwä roreri witå nä guo å yå nä Joseph hä ndä ä rä a aikirio njera nä guo na kiugo kä a Ngai gä kiuga we mwenyewe nä kuona andå angä mohetwo nä guo na ũmwe akĩrota kĩroto na Joseph rĩ akĩmũtaũrĩra na kĩroto kĩu akĩmwĩra thutha wa thikũ ithatũ rĩ nĩ ũgacokio kwa mũthamaki no nĩ tuona ũngĩ nake haha thutha wa tũthomera nĩguo akĩona mũndũ ũcio nĩ ataũrĩrwo kĩroto gĩake wega mũno akĩheana kĩroto gĩake akiuga niĩ naniĩ ndĩrarotire ndĩrĩ na ikabũ ithatũ njigĩrĩire mũtwe ndĩrona nyoni yoka na kwaje ĩraiga na gĩkabũ kĩu rĩ kĩrarĩ na mĩgate mĩthemba yothe na nĩ kĩroto-inĩ ona kĩrarĩ na mĩgate mĩthemba yothe ĩrĩa mĩega ya Firaũni no thĩinĩ wa gĩkabũ kĩu rĩ kũroka nyoni ĩroka ĩrambĩrĩria kũrĩa mĩgate ĩrĩa ĩrarĩ mũtwe nake Joseph akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũtaũri wa kĩroto kĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ thutha wa thikũ ithatũ rĩ we rĩ nĩ ũkarengwo mũtwe na ndĩrenda kwaria na andũ haha thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ mena ikabũ njega mũno cia wĩra mena ikabũ njega mũno cia mbeca nĩ marĩ ikabũ njega mũno kana ciondo cihũrĩte maũndũ maingĩ no nĩ kũrĩ nyoni ciambĩtie kũrĩa indo icio ciao rĩngĩ nĩ nyoni cia cancer rĩngĩ nĩ nyoni cia mathirĩ tondũ gĩkabũ gĩkĩ arĩ na ikabũ ithatũ kuonania mũndũ rĩngĩ arĩ na kambuni ta ithatũ no thĩinĩ wa kambuni iria rĩ nĩ kũrĩ nyoni ndĩrakĩaria na andũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yao nĩ kũrĩ nyoni ĩrĩa ĩrĩaga ũtonga wanyu nĩ kũrĩ nyoni ĩrĩa ĩrĩaga mbeca nĩ ũthũkũmaga no gĩkabũ-inĩ gĩaku rĩ ũkoraga mĩgate yaku ĩrĩa mĩega rĩ nĩ harĩo nĩ mĩrimũ ũkoraga mĩkabũ-inĩ thĩinĩ wa gĩkabũ-inĩ gĩaku rĩ mĩgate yaku ĩrĩa mĩega rĩ nĩ harĩo nĩ cancer icio nĩ nyoni na ndoka na kiugo kĩa Ngai atĩ gũtirĩ nyoni rĩu ĩkũrĩa indo ciaku rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩyo nyoni ya mĩrimũ nĩ twamĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩyo nyoni ĩtũraga ĩrĩaga matunda maku nĩ twamĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos tũtigũthoma nĩ ũndũ wa matha Amos 8:1 Ngai akĩũria atĩrĩ Amos nĩkĩ ũrona akĩmwĩra nĩ gĩkabũ kĩna matunda meru na kĩngĩ kĩna matunda mega tondũ Simon ithuĩ nĩ tũrĩ ikabũ citũ cina matunda mega nĩguo na ũkoraga thĩinĩ wa ikabũ-inĩ citũ rĩ Saitani nĩ gũcenjania cenjanagia ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũgakora nĩ warĩ na gĩkabũ kĩega mũno kĩihũrĩte matunda ma kĩhiko no wakoma rĩ Saitani oire agĩgũcenjanĩria agĩkũnengera gĩkabũ kĩa ũmaraya kĩu gĩkabũ ti gĩaku no nginya ũgĩte na ũgĩcine na tũgakũmbũra nyoni iria ciothe irĩaga mĩgate itũ nyoni icio irĩaga thigino itũ nyoni icio irĩa twathũkũma gũkaga maũndũ ũgakora mbeca citũ nĩ ciathira nyoni icio irĩa twathũkũma twagũra mĩgũnda ũgakora nĩ twatunywo twoka gũciũmbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ ũrĩa acionire kĩ Joseph onire mũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ maũndũ maya mathiaga ũguo nĩ kũrĩ nyoni ta ici citũũraga ici nderi citũũraga irĩaga mĩgate itũ na nĩ twaciũmbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndoka gũtangatha atĩ mĩgate yaku ndĩkũrĩo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thũ ciothe irarĩ gĩkabũ-inĩ gĩaku nĩ twacingata we nĩ ũkũruta wĩra na wĩra ũcio nĩ ũgũgũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no wĩtĩkire ndĩmahoere mwathani na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo watwarĩria nĩ thengio mwathani nĩ tondũ nĩ watũrehete haha na ũheanĩte platform ĩno Ngai nĩgetha tũhingũre andũ aku maitho na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndahoera mũndũ wothe ũranjĩndorera arĩa maumĩtwo thutha nĩ roho ũyũ wa mbĩa nĩ twawĩingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha mũthamaki gũtirĩ roho wa karigia gũtirĩ roho mũthamaki wa kũnina indo citũ na gũcihukia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũingata roho ũyũ wa ndundu nyoni ciothe mũthamaki ona ikũmbĩte thĩinĩ wa ciondo citũ nĩ twacingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha mũthamaki mũndũ wothe ũranjĩndorera no gũthiĩ na mbere na kũnjĩndorera ũyũ ndegũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarathima mawĩra ma moko mao we Kristo wathire mũtharaba-inĩ ũgĩthecwo moko maku na nĩgetha mũthamaki moko mau marĩhĩra mawĩra ma moko maitũ ndatangatha mũthamaki mũndũ wothe ũranjĩndorera atĩ moko make mũthamaki nĩ
marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rimarababo sete biganda twakanja mĩbango yothe ya nduma magongona mothe mekombereretio kwago nĩgetha andũ a Ngai mathĩne nĩ twamathũkangia na ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai arĩa mũthamaki maratwĩrorera na thĩinĩ kwao kũihũrĩte huhu nĩ tũingata roho ũyũ wa huhu arĩa mũthamaki maratwĩrorera na thĩinĩ wa nyũmba cio kũihũrĩte ndinoho nĩ tũingata roho ũyũ wa ndirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mũthamaki maratwĩrorera na thĩinĩ wa family cio kũihũrĩte thuraku nĩ tũingata roho wa thuraku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamahitha ũhitho-inĩ waku Ngai na twatangatha mĩtũrĩre itũ ndĩkumĩra icicio-inĩ ciago twatangatha ithuĩ tũtikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twĩhitha ũhitho-inĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu family citũ nĩ twaciga moko-inĩ maku Ngai ciana citũ nĩ twaciga moko-inĩ maku nĩ twatangatha ona tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki gũtirĩ mũihũro ona ũmwe mwathani ũgũkua mĩtũrĩre itũ gũtirĩ mũihũro na ikuũ cia ngoma mũthamaki gũkua mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twaneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku mũthamaki nĩ twahera mehia mothe ona rĩngĩ mũthamaki tũkwĩhĩtie mehia mothe mahunjia mũthamaki nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ twamahera mehia mothe mũthamaki ma andũ a Kenya nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na nĩ ndamahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩtĩkĩra Ngai gũthaithĩka mahinda maya mũthamaki tũrakũbatara mũno nĩ tũĩ hinya waku mũthamaki nĩ mũnene gũkĩra mũthamaki ũrĩa tũngĩcirĩrĩria mwathani tũhe mbura ya kĩmera ĩndĩ roho wothe wa gĩkuũ thĩinĩ wa family citũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twatangatha we tĩri wa Kenya ndũkũmeria andũ a Ngai rĩngĩ we tĩri wa Kenya ndũkũmeria ciana citũ we tĩri wa Kenya ndũkũmeria aciari itũ ndũkũmeria brother citũ ndũkũmeria ciana citũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaregana na roho wothe wa gĩkuũ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa family citũ nĩ twaria muoyo thĩinĩ wa ciana citũ mwathani nĩ thengio nĩ ndarathima platform ĩno ya Simon K na twatangatha mũthamaki kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania ona thĩinĩ wa studio ĩno Ngai nĩ ũkũheana mwathani nĩ twamaiga mabataro make mũthamaki nĩ twamaiga moko-inĩ maku na twatangatha studio ĩno Ngai nĩ ũkũmĩaramia na nĩ ũkũmĩtheramia mũno nĩgetha mũthamaki ĩthiĩ na mbere na kũhingũra andũ aku maitho na kũmohĩgia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa ũguo watwĩkĩra nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa kũigua mahoya maitũ nĩ twakwambereria mũno wega tũrũme kaũtheru ka ũthingu nĩ ndarathima mũndũ wothe ũranjĩndorera arĩa mũthamaki maretĩkia ndatangatha moko mao nĩ mohoro ndatangatha ciana ciao nĩ ciohoro ndatangatha family ciao nĩ ciohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twathũkangia irekanĩro ciothe cia ngoma irekanĩro ciothe cia uchawi irekanĩro ciothe cia ũgono ũragũri nĩ twacithũkangia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na kuma rĩkĩro Ngai nĩ twerie kĩrĩkanĩro gĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũhithe Ngai hitha destiny citũ hitha njata citũ hitha ciana citũ hitha mathomo macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 wow thank you muno Pastor Sam nginya nĩ ũndũ wa mahoya macio na mahoya macio rĩ niĩ ndamoya no ritũ nĩ ngwenda mũndũ wothe wĩ haha moyo no ritũ na etĩkie tondũ ngwĩciria kĩrĩa ithuĩ tũkoragwo twagĩte twĩta Christians nĩ wĩtĩkio tũrĩ ũka haha kwaria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na nĩguo twaria ũhoro iroto rĩ tũgoka twaria ũhoro wa wĩtĩkio nĩguo na ũngĩrora wone andũ arĩa othe marĩ na wĩtĩkio mũnini gũtirĩ kĩama Jesu amaringagĩra no andũ arĩa marĩ na wĩtĩkio mũnene nĩo maringagĩrwo ciama very true ũguo ũngĩtĩkia ũhoro wĩgiĩ mahoya macio nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku thank you mũno Pastor Sam na no nyende tũkũkũria tũtanarĩkia maũndũ ma kanitha ndiũ makinyĩte ha tondũ nĩ twĩrĩgĩte gũka kũhingũra no nginya tũgagĩthiaga tũ update ĩte andũ aya tũmenye harĩa tũkinyĩtie maũndũ macio mĩbango ĩyo harĩa ĩkinyĩte twatigire tũgĩkĩra flow na ũkĩtarĩrie mũndũ ũngĩenda gũka harĩa kanitha-inĩ nĩ twĩkĩrĩte flow kĩrĩa tũtarĩ na kĩratũtanga nĩ wega mũno gũkwĩra ũguo nĩgetha inyuĩ Ngai amũrĩte nĩguo matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria mũrũgame na wĩra wake nĩguo mũrũgame hamwe na ithuĩ nĩguo Simon twĩna thĩna mũno icicio tondũ tarĩu ona kwaura nĩ tũrathĩnĩka mũno tondũ icicio cia kũrĩ igũrũ icicio cia kũrĩ igũrũ okay icicio cia ndirica tũtirĩ tondũ twamĩakĩte kũrĩ igũrũ guothe twekĩrĩte icicio koguo rĩrĩa kwaura mbura tarĩu ya rũhuho gũtingĩthomeka tondũ maĩ mau maroka maingĩrĩte makaingĩra thĩinĩ koguo nĩ koretwo wĩ mũrigo harĩ niĩ na no hoe Ngai ingĩona kũrĩkĩte icicio icio nĩguo tũciĩkĩrĩte ndingĩkorwo na wasiwasi atĩ ona kũngiura twĩ thĩinĩ nĩguo no rĩu kwĩna ũguo kũhana nĩguo
mundu ni raigua na wasiwasi muno I know tondu ni turabatara icio niguo cia gwikira ku iguru niguo ni Pastor Sam Gondo heane namba yaku ya thimu haha ni undu andu aya matwirораgira tondu ni kuri mundu ukwenda kurugama na wira ucio wa Ngai kuri mundu ungienda kugura icicio cia dirisha ciganona otoguo turekirire flow wira ucio tukuruta nginya urike niguo tondu naye kiugo gikio heanaga ha ni ndikurihaga ukaga ha ukahunjia ndi ndakuhe mothi na ona maguta ndiurutaga ku by the way maguka guku Ngai uguo no ngiurie mafansi maya makwa magakindeithagiriria ringi kunyitirira ndungata ici cia Ngai na akenda kana kinoge athie kuria Ngai ciuria ino ni kanitha ndirathie ngaurirwo icio no icio ni ndaga ndamuthaitha tu na ndamwihoya mundu uri ukuiguithika aigue no ende kurugama na wira ucio ona ni kuri mundu ungirugama hau gi atiriri icio ni ngwikira ciothe ona buru turekeirwo ni mundu umwe just one person igua mundu ucio Ngai aro murathima muno wui amen kigongona kiu kimwaragiririe na tondu ni gukoretwo na maundu maingi makakara cikoragwo ciho na ni njui tutihuraga kakara ha Pastor Sam niguo ni ciugo icio ndauga tu mundu ucio rekiri uguo Ngai amurathime tu tondu ni njui ti atendera na handu hangi angiaka ni arari naho no arona ni wega ambe rugame na wira ucio wa Ngai we urekiri uguo Ngai akurathime na ndukanage haku ha guikara Ngai akuhe no korwo we naho kiu kingi ureririria kugia Ngai akuhe na mucie waku ugurakire nyumba ya Ngai Ngai aturi arugamite na mucie waku na uhe thayu utikanagie na bara utikanage na ndudu na mbwe ciguikara nyumba-ini yaku ira wakite ndakwira kungikagia na mbango teyo gabangirwo ni thu ya gutumirwo citago monitoring spirit nya gwe kundu koraga nyoni ciakite kundu nyumba ukarigwo nyoni nikireka nyumba yakite na ni gwaku kungikagia na maundu macio Ngai akama kumaga kama ingata Ngai akurathime muno aikorwo he mundu ngihihi ungienda kurugama na wira ucio wa Ngai na ti kurazimishwo rarazimishwo ni undu wa andu aria macokaga kuga mwiraga andu make we uri ndugake we urari uguo usijenge Saimo undu ajugaga Ngai ndangigwitia kiria takuhete very true na tutiheanaga ni tondu wa muhunjia niguo asa ni undu wa wira wa Ngai tuheanaga ni tondu wa Ngai na kiugo kia Ngai kiugaga ungimenya gwika wega ni wega urege gwika ni mehia very true riu agikorwo no we kuheana kwa Ngai tondu kanitha ndiakagwo na CDF niguo very true na Ngai arehaga kindu nigetha turathimo aheanaga wira nigetha turathimo niguo Ngai aheanite wira ucio ni tondu ni kuri andu arenda kurathima na Simon njiraga andu matige kuhenio kuheana kwa Ngai gutingituma thine niguo kuheana kwa Ngai gutingituma thine niguo no thine ni kwaga kuheana niguo kuheana kwa Ngai gutingituma thine tondu Ngai ndangigwitia kiria takuhete agwitagia atuheaga tuheanaga tondu ni yani kana tuheanaga tondu ni tuhetwo Simon hoyaga Ngai na rikono wahe ni hotage kuheana gukira anyume njagage gia kuheana ndienda kuga uguo ndino ni gukaga maundu ni andu igana Simon anakona mbeca igathira ikeherio ni murimu igeka ati na rege Ngai ri atuheagira kianangi toguo tugire rege tu mbeca citu ciena toro kwaganga aiko ti kwa Ngai tugutwara Saimo Ngai atwarire na arathime mawira ma moko maitu ni ugukora mawira maitu mothe magikorwo na mahoro niguo mena mirimu makoro na mehoro waruta wira ukaga guteithia no tutineka kuga ni undu wa uguo sa toka kuga uguo oguo iga ni undu wa andu aria mendete kuruta wira wa Ngai tondu mekuo na gutire hindi makaga hindi mundu etagwo Elijah aigira Jezebel oragite anabii othe kirasa ni ndina no nyue tiga maheni ndina ngi niguo mugwanja ite koguo Ngai ndariaga andu ake Ngai ni hithiire andu ona kana kuhana atia kaina kwira anabii maheni Ngai ni hithiire andu mariama very true heana namba ya thimu Pastor Sam no kimahe direction ya kanitha ni undu andu aria mangienda guka namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608 jokera ringi namba yakwa ya thimu ni 0727 397 608 twihare handu hetagwo kwa maji umite na Kagudo Road okuigwo stage yetagwo kwa maji we kwa maji ri uikoke hau kianda wetagwo kwa maji police post ungihurira thimu we hau kwa maji police post ni ukugirwo tondu twenda gwikira kibao gitu tutire turekira kamuita twikita kibao gitu tondu hau ni hende turathamire umite na Dandora
ukuigirwo haria stage ya toto ukire mwena uyu ungi wa reri no we tukari hau na 18 gya gukuigira hau kwa maji kana tukari tu twa forward tu hau gya gukuigira kwa maji police post we hau borithi-ini o hau borithi-ini ungihurira we hau ni ukugirwo no uke muthenya wa Thursday ni tukoragwo na mahoya na deliverance angĩkorwo ndũrĩ kanitha na no wende gũthoma na mwana ithuĩ no uke muthenya wa Sunday na nĩ tũgũthoma hamwe na tũigue kiugo kĩa Ngai na Ngai athiĩ na mbere na gũtwarĩria. Amen. Barikiwa sana. Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega. Tumwendete mũno. Nĩguo. Ndona nĩ matũnyitagĩrĩra mũno. God bless you so much and we love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you.